command ya ODM na riu akiri na waziri the former governor na no agagiciria ati gicigo kiu no hota gugikigwatira agikorwo na uparanya na agikorwo ona ahota compromise the sitting governor na muingi no hota kurana behind nayo ne county koragwo na uingi muno wa andu ngimirora na as a county ekejuge kiune gicigo kimwe kina kura nyingi kiria kingi ni Bungoma nayo ina kura kwa uingi na kura kwena usemi ukoragwo kwa mundu gwitwa Betangura no coke urore gicigo kingi gitagwo gya Trans Nzoia na Trans Nzoia ina uingi wa kura na ungicudiriria ni ati in total ona gikiga no county icio ithie igayanitwo na kura igayanitwo kuonania munene no ageria gumurongo kuceria uria agikionera ta nuthu ya gicigo kiu na nikio rakora ati ni areciria gicigo kiu ruoro rurari karirwo ni mundu witagwo Odinga no hata kuyoera ruaru na kiongerera gacunji karia wera koragwo na hau kabere agikorwo ari no ritu na gicoka akihota kunyita gicigo giki gitagwo Nyanza hidio no akorwo na base itagwo Western base na gagiciria kiroto giake kiutetine ni mathabu macio mangiingira no mathabu mega hariwe no kurito kana nimegukinyanira mathabu make niki kiratuma hihi ugie na nganja ni tondu wa mbere ni ati reke njuge ndacuthiriria gicigo kiu kia Western Kenya in the absence of Raila Odinga ona korone Raila arari kuo atari thini wa irebe no ndronete gicigo kiu kia kinyite roho ya kuhana ta gigwatuka tondu ngicuthiriria kina mundu ina mayo maiguru muno witagwo na Tembea na kuhinde gicigo kiu kierehirwo hamwe gigiothe na mundu witagwo wa Marwa Kijana the rate ihinda riu ndirona rigicokera na ngona mundu gwitwa na Tembea ne ukora no ritu munene muno na usemi munene muno gicigo kiu ona andu aya magithikagiriria William no marathikiriria thauti ya mwana omwe wao ogeciria mathabu macio ndamarora no marikorwo ni mathabu marikorwo ni tete wa tete kabara kahuthu kabara keho ungithikiriria merio ya president akiaria Madam Wangeshi hena kaundu gakoretwo gagicokera o athie kwaria ritwa ria Raila Odinga litiraga kanwa-ini gake he hindi araugire ati Raila Odinga nowe competitor ria angirari nake riu ni agweta horo wigie Raila Odinga uria makiguithanitie horo wa kurehe andu hamwe na maundu ta macio guo ureciria niki kiratuma Raila president ahane ta aratuika obsessed na Raila Odinga miario-ini yake no niki obsessed hakiri cia president ri si 2027 aziko hapa kindu giothe kirauma thiini wake it's about 2027 na riu arari na hopes muno no menya gikuo giki kia Raila ri nikiranyitire andu ingi off guard na riu uri arenda ri ni kwenda kuonia andu atiriri turari kindu kimwe tunyitanire muno niguo ahote gufetch kura iria Raila ngiramureheire riu ndarenda ciure riu nikiorona agithie na ku araria uhoro wa Raila every statement Raila akondani every statement no reke ngwire onawe ni ureonera kuma 2022 maundu ria mahana ri Wanjiku ni ohigite na andu ni mohigite tondu riu ri ona nikioraigwa tukiuga uhoro wa sorry gwitu metagwo tugege andu akwiraga twende hivi wanaenda hivi twende hivi wanaenda hivi riu Wanjiku ni ohigite akamenya this time tutigwika undu tocio riu ri Ruto athie kuria Western ri nikio raigwa gitondu ni oyo Western base Raila ni akoragwo na commanding ni arari na commanding voice na ni maramwendete na njira nene muno kwoguo ni aramenya ge kunyitania Western toguo twerwo ni Bazenga anyitithanie Western na Nyanza ciothe ciuke mwena wake na riu niguo eke uguo tondu baba ndariho wa kumutetera riu ni we arageria kuonithia andu turari kindu giki kindu kimwe no ta Ruto uguo waigua Young Turks ni mokirite ingi muno ku na kiu ni kindu kiratuma ndagakome harari ena stress to ni arari gwatiriri gwika atia to taru athie Sifuna ni andu mena hakiri ciao na Tembea clear all the meku riu akona atiriri I stand a chance ya no stand a chance ndahota kuruske mwena uyu riu akona niguo hote gucokaniriria meciria mandu aya ari no nginya huthire ritwa ria baba no nginya huthire ritwa ria Raila no tugakimwira atiriri it's very hard onake ni aramenya hari ari riu na hari arugamite maundu ni moru to ni aramenya ahitia
eke uria kurathire unaona ta TZ uria kuhana ni aramenya angihitia eke kiundu kuregana na Wanjiku no guthuke gukira uria kurahanaga riu ritwa ria Baba Kimani riragwetwo every now and then niguo agerie kuwa andu niguo amonithie nie na Baba turari kindu kimwe which is a lie. All right. Mheshimiwa tondu Madam Wangeshi ni agwetwo horo wigi Nyanza reke njurie kiurio kiugoro haha niguo tuthii uguo turikireirie andu amwe mareciria ati President William Ruto kaundu karia ringi arenda gwika ni kaundu gekikire thiini wa gicigo kia Mount Kenya 2022 ukikinya handu nginya tukaigua Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga President William Ruto niwe kingpin wa Mount Kenya. Riu akorwo hihi thiini wa gicigo kia Nyanza uguo riu kihana ta giatigwo gitari na no wiho President arenda guthaka kandi yo ya kuhana talwe kingpin wa Nyanza niguo agerie go control Damacia uteti mwena ucio neri cieta niguo goguthi macio ni matanya ma president. So president mĩario yake ya mathiko-inĩ yarĩ very clear atĩ mũndũ kũgeria gwaturania ODM nĩ ekũndirwo nake. Koguo nĩ kuonania atĩ we nĩ atuĩte na ngoro yake gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ekwĩgwatĩra. Koguo agatua ĩno nĩ base imwe yake na mutino na munene ndirona wi mbere ri ni tondu ndirona ODM giatuka meciria ndirona giatuka oguo nginya tha icio uguo maroka ne mathondekete miahute tatu ndacuthiriria ri wisdom ya Oburu ni akoremwo ni kuingata nake tondu kuingata nake ni kuga kiama ni kiharagana na kiama ni gesabaratika na riri gukorwo ati anake no marogana ni secretary general na Sifuna manto yake de kwenyenya maundu maingi ni mego compromise ira Sifuna arenda na ndacuthiriria ndameo ya build 2027 kau ni karata kemere roigure Sifuna amera ndekora kuigwa nonsense cia two term campaign ni cia cia by election ugo ngona ndi atiri ona secretary general ari ata secretary general riu tondu riu amusemaji wa kiama na maundu ni meri either Oburu ehariria ture kiama ahurana na nakea kana etikire ku adoptura young generation ilenda kiama gisurvive kogo daina choice uinerwa William Ruto muinuke kiama gigetuku kana uthikirio young generation ilenda tondu na tungerario gucaria federal muinuki wa federal wa 2027 wa ODM ndagiona ka old guard young generation ndio yakaruta candidate kogo in the future of ODM moko-inĩ ma andũ aya metagwo andũ ethĩ na choice ni ya muthamaki ucio raheirwo na bathi ihinda rĩrĩ we ngĩigua gũikara gĩtanda na thirikari even beyond 2027 no akenderie mbe kĩrĩa akahota no na kĩndũ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene tondũ ona kenda marora matirĩ na ndona Oburu akiuga interview ya kauga makarora matirĩ kĩndũ makoya kĩnini gũkĩra deputy president oguo ngone William akamahe deputy president ni magetikira akoga nakorwo ni opposition umahe deputy president ni magetikira oguo ucio ni mundu tatuite cwira kuria rorete na njuge hakorwo mundu witagwo Sifuna na timu yake matikunyegenyo kiama-ini kiu Oburu will buy the direction that the young tax will follow. All right. Nogo nugo kulithi ndeka mwisho. Hugo William Moon ona wakorwo weciritie ati ani okwa ikana kwa igana ndarora Nyanza region imenyerete gukorwo yo opposition. Kugo ona no compromise ya tongoria kirende gikurege tondu kura itikorwo ithanduku na itiekerwo ithanduku ni leaders ni andu mokiraga mundu akauma gwake agathii gaikia kura. All right. Ugo ngarora ngona strength ya muingi wa Nyanza kuri handu egukinya eri vote nerie a different direction kuri atongoria gikorwo mekuigwa meguthie njira ya William Ruto. Koguo it is not done until when it is done. All right. Tukirekeria Madam Wangeshi assuming just in case toguo Oburu Odinga ugete hahate kindu kiria mangitikira kinini muno ni giturwa kia running mate. Assuming President William Ruto ni akimahe running mate, what would that mean harĩ stakes cia President William Ruto gicigo-inĩ kia Mount Kenya?
Oburu arario horo wa gituro kia DP ruroria Mount Kenya tuge angekorwo president ni egwitikira kumahe andu a Nyanza agitunya ne guku what would that mean hashtags ciake utetini wa Mount Kenya he will be done Kenya begwire atiriri number 1 wambe umenye acio ni mawoni ma Oburu Odinga ni marenda maheo DP no President Ruto kuoya DP from Nyanza he will be committing a political suicide ni nie ndakwira uguo ona ongioya kura ciake combine ucoke woi cisige cia Mount Kenya na Eastern na ku combine ndagiona kura iria ari nacio last time ndagikinyia koguo oni mararwira gituro kia DP no ni njui hari ari thaici ndoi egwika atia ni njui ni mundu mutukanire tondu riu ri umenyithio turoka na 8 million strong koguo guthie mwena uria ni atwira atiri sina haja na nyinyi ndina wira wanyu nie ni ndebanga no we gukinyia kura iria ari nacio ona ndangikuhiriria that is number 1 will he even in the first place ni onataka dirona retain DP wa Mount Kenya ku retain DP I may not run his mind no riu ni aramenya atiriri ground Mount Kenya ni Terezi ndangihota kuingira kuo thaici ni aramenya uguo haria ikarite ni aramenya ona aria na aria maramwira tutakua na wewe ri ni aramenya gutikindu mararehe on the table riu ngoro hena mundu wina ihinda iritu ni Ruto tondu ni ararigwo atiriri Mount Kenya ni gwateretha ni gwathi uria gwathi tondu riu ni ararigwo na kana ngioya deputy andu ni mekumufuata kuna mtu atamfuata ungoro ni twamuheire deputy 2022 ri agitwikania uria atwitikanirie niki agitwikira thaici kingituma twitikio na takoro noe mundu ri ndagekania uria ekanirie kana ati agaruri andu meciria no kindiki akoretwo ho na ndeke tondu ati for 1 year he has been tondu ni mundu wa yesa koguo guti undu angikwo undu na ithuĩ ni turenda mutongoria erwa tuthio akamwira apana tunataka hivi mundu maraikara thi magathikaniriria no ti ati Kimani ndakwira nataka tupande hivi ugapanda ndirenda uikare thi ugaikara thi ndirenda wike ati ogeka ati ucio ri ona kiondo ona matimutamburaga by the way ona tutiui kana ucio ni deputy wake ithuĩ twari na people's president ucio people's deputy president ucio ni president's deputy president ucio ni wake koguo guti handu turamwikira ithabu onake ni oi wega gutikura ucio angimurehera on the table na njoke njuge atiriri rita riri expect ni gugukorwo na very youthful leaders na ni oi ayuthi ni andu mena hakiri ciao ni turaregire ni turikata na toguo igwa ri the point is aria meguka guthurwo rita riri ni gugukorwo ni megukorwo na senene muno ayuthi no kiuria kirio kuritie ngwire kiu arauga uro wa kuoya DP ageria gwika uguo ona gukorwo atuhete very easy time ya kumuinukia all right yes asante in the event that mweshimiwa tukirekeria na njira nguhe president age guthura umwe wa andu a Nyanza eta deputy president repercussion ingikorwo ihana ate ndigwiciria hena compromise ingi tondu ndacuthiririe ri pressure gukorwo inde na muno tondu governor wa Homa Bay ni adute cira ati gitikiria mangioya na niwe chairperson wa kiama kia ODM kiria kinini muno ni kiu kia running mate na nguiga Ruto ndena choice tiga kuhewanga giti kiu na kuhewanga giti kiu ri nigetha uhote kuritain original na kwa kumuhe giti kiu ugatiriri Western utige ikiumbuka na aria mekumbuka nayo tondu nayo ri ikerwa ayo no matura makuite nawe na no wa watora kwa neighbor ugo ni haro watiga gitaro gya gatagati twamuru turi ungiona ni twathira koguo ona 5% ni ora uno kuona ni atiri kirima nakio ki broko nakio ni kiora ko hatiri handu honokeire riu na nda sacrifice gite giake tondu we ni okire president riu go ndaina kingi ya kuga gite gya guthaka nakio no kiriku no kio kia deputy koguo wakiruta guku kirima nakio ni gya siru giothe ni gya thie broko watwara gite kiu Nyanza Western ni mwoge haro wagitwara Western mwoge haro na Nyanza ogo we haro ini all right but haleo na kadi ingi Madam Wangeshi yes ya atiriri president age decide ogo gutwikite ate yale mumemba wa ODM kogo no athia rugame na ODM kwa muhiano lengi maiguanire
akorwo niwe ugakorwo we candidate wa ODM, that would mean ODM ne maba meheria debate ya running mate. Again, would that mean Mount Kenya riu a safe no ahote riu kuingira Mount Kenya wega? President wa ODM how? But hatire na thina gukorwo nigo ndirauga atiriri no athi atuike aigire ODM. Aigire ODM gukorwo niwe flag bearer. It's not easy as you think. That is number one. Ati metikire mundu ara nike kengelitohia tondu ariri kwina andu ingi mangirugama na giti kia ODM as president megwitikiria atia oruto uria wamekanirio uria kanirie last time acoke oke mekuona ta marakuo na ta marakuo riri awana awafikiri no ne ugite atiriri it is either ODM ekorwo thirikari ni kana thondeke thirikari. What does that mean? No eniki he's very desperate right now. Toguo waigwa wataririo arageria gwika mathabu make akona matiraingirana ena stress na nikyo ginya aroria ati taru oke akore a Sifuna amere ndirenda kuingira kou na nie gukorwo ndi presidential candidate. Ndigwiciria ni hahuthu guo na takorona no ingire atuike ri ni kura iri kwara convert by being the flag bearer wa ODM. Ndagukioya ciothe iria cirari cia baba riu citige kuhana ta ciragucanirio riu cikorwo ci gikabu-ini kimwe. Ona takorwo no arehe cigikabu-ini kimwe niguo ndirakuria na ingira atuika flag bearer acoke oye deputy waku eke to discuss oye niguo nguragia riri would that make it easier hali gicigo kia Mount Kenya kwaga kweherio utetini wa President Ruto wa 2027 tukorwo twi safe how as in tondu ithuĩ twina kiama gitu kana twina ciama citu niguo nake ni athi aingira ODM ni kuonania atiri ithuĩ ni ambarikania na ithuĩ ndena wira waitu niguo tondu no athi waingira ODM na wauga nie riu ndi wa ODM koguo ni tawasirire mwena wa Rift Valley na mwena wa Nyanza kou no ambe omenye Western tikuga ni ingira tondu nao mena ciama ciao koguo na takorwo no eke ogwo atuike flag bearer wa ODM ndirona ona niguo gukorwo amikite wakizio ya kumuinukia. It will be very easy kumuinukia tondu ni athie ni ambaingira kure na nijue gukorwo pia na dissatisfaction tondu ariri nikigi gutuma ona o maikare thimo ni atiriri uyu niwe mwega enora wrong matikoretwo magitwarana. Koguo ni ndirona angithi kwanza atuike ODM flag bearer ni a make the work so easy for the united opposition. Alright, mheshimiwa president angithi atuike flag bearer wa ODM urona uteti ucio ngithakwo atia? Ugutuika no atuike flag bearer no akumwitikiria ni witarona. Koguo no atuikire flag bearer ODM icunji tondu ndikuona secretary general na young tax makimuhe mweke ucio. Exactly. Koguo ri umuthe main vote tondu ona leadership yake matirame batara no na maikarita ha maraikarita hu ndu wa gukorwo maheta Raila gitio na Raila ni arakinyithia kuuga gutiri mundu urogite tutiga kuona candidate 2027 na niho young tax irugamite. Young tax ngitikira gukorwo ati flag bearer agakorwo ari mundu witagwo Ruto agikorwo matirera gukorwo medundu nake ya guthondeka thirikari wengi. Koguo ri hari andu mangitikira tondu nakura in leadership ya ODM he gacunji kangitikira kauka muthamaki uria wikuo na chairperson no young tax eyo ni bara ndungu muno. Koguo haro yo no kiama kiu kiambire gukua githi icunji nigetha arogete gicunji kimwe agithie nakio. Leo miario no yake ariria mathiko-ini akiuga it's either ODM igakorwo thirikari ni kana ekomba thirikari. In your view miario ibatie gukinyanirio na njira hana ati to muhaka miario ikinye tondu we ni matanya make na icio ni ciugo ciake na matanya kuga gwake agerithie kuonia ODM atiriri ati gutire ati no ndirikana statement yake ugire riria to ati riria ceragia gite kia president ndamakaga kana Raila gwathana tondu atuite Raila athana Ruto ni acindite na Ruto acinda Raila ni acindite uguo acokirie kiundu kiria kiari kia Pentagon kuga kioneki kiao kiari kimwe me Pentagon na koguo either of them uri ungiacindire Pentagon ni acindite no yo yari njira ya kuhundu inki kuya andu a maiyo amonie ndio uria wanyu umwe tware na yue thiini wa Pentagon na riu koguo kiria twacaragia ni twakinyire kuria twathiaga no ndirakwira it is not easy and it's not going to be easy. O ndirakwira merio yake no support on Oburu na support on Wanga no young generation will not support. All right. Thank you muno ndenda tuheane ciugo citu cia muthia tuthii uguo turikiriirie no kihana ciugo ciaku cia muthia Madam Wangeci ni kwenda jigue kandi no ya angekorwo hihi no
Gladys Wanga wa mbere eta mutumia na wa keri eta mutongoria uria hihi ungionekana umite Nyanza for the first time or for the second time kuma hindi ya wiyathi tweheretie Jaramogi Oginga Odinga ndukuona ta kadi ingiendia kidogo kadi yo kundu ingiendia ri no yendirie Homa Bay na yendie mwena wa Rift Valley no toguo waigua kiuga ri kwina andu me ODM which wenye aria matagwitikira to taru ndungitikiria twina Babu Owino twina Sifuna twina the Young Turk toguo werwo ati metikire mauge tondu ni atuhe uyu ri riu ni acenjia gukorwo ria arari muru ni atuika mwega kwi andu mararugama because they have their stand and their principles kwa hivyo ona ndirona ati onigwe kurus makiria tondu riu wambe umenye oyo guo ri Western ni abarus koguo gukorwo ari ona Rift Valley na Nyanza a few na tiothe tondu na taru ni urona nginya ona twathi kuwi no kwina maraugo one term na kwina maretikira kurekekire is part of it nuona koguo ngakwira atiri kuoya Gladys Wanga as deputy president egukorwo amikite very easy for the united opposition tondu menye kirima ke intact 8 million strong aya wathi mwena wa Eastern twina Kalonzo twikuo strong 4 million plus strong wathi mwenya wa Western twina Natembea twina Clio twina Wamalwa strong kwa hivyo onoete Gladys Wanga ri gutikindu kiramuongerera gikavu-ini giake takura alright gucia eno dereti no tumira ni nginya hwaini tukamegario ni uguo no ndenda mweciwa second 20 no cio nguga njuge kiria kinene angika na kiane plus mwana wa ODM newe kweheria chance yake cia guthii second term a support candidate wa ODM agioka na idea yo ehereri it can be idea can be bought tondu ru wa mbere Sifuna ndangikiura tondu angituika no candidate na Ruto direct-ini ODM no era kyo thirikari uguo agikorwo ni akahuthira gacira kau ni gakendia no kau kangi gatingiendi na obsession ndingitikira arekererie he is very obsessed asante negatho muno guku thiini wa studio tuma na mheshimiwa James Gakuya mubunge wa Embakasi North na tuma na Madam Wangeshi wa Warui kuma kuria Mwea county ya Kirinyaga na ni ngatho muno ni undu wa uko mwe hamwe na ithuĩ tukigeria kuigira ratiri-ini maundu matiganite megemainie na uteti ndenda twambe tuikirie oro hanini twamukire rugambi rwa rikiratha tugicokereria tukwarĩrĩria ciĩgiĩ anake arĩa marathiĩ bũrũri-inĩ wa Russia makauma gũkũ me security guard kũringana na kandarathi ciao magĩkinya kũrĩa maratuo mbirarũ cia kũrũĩra bũrũri wa Russia haro-inĩ ya Russia na Ukraine nĩ tũkũrania nĩkĩ